nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ watu gĩnotana. Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragĩra, gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtagwo Waweru wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria Show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu. Inooro FM nĩ Kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Under 14 gita mpya Studio 56 igwito maheni pete na twawana ningetuolimu Kũihũria atohena nagia nĩ Kenya karimbu Kenya itumaheni tũrĩ thakame-inĩ na mahĩndĩ-inĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Kũihũria ũngĩgathiĩ gwĩka interview handũ na gwetha wĩra wigue werwo nĩ tũgũkũrĩra tũtige namba acio nĩ maheni ndũngĩũrĩrwo no kũigwo igũrũ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Joy wa Macharia nĩngũgwetha ũngĩhũrĩra mwendwa waku ũmwĩre nĩũmũmbicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia ngũmbicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Victor Surveyor Machinery na heka mũgũnda ke no nĩngũgwetha customer ngĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marema nombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamuona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Ũngĩkahũrĩra mũrata waku mũterĩgaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre wĩra waingĩha acio nĩ maheni ona ndaririka naga nĩũtũire nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Njoro wa Kawangware na wĩre mũkristo original nĩngũmwetha ũngĩgacemania na mũndũ ũtũire na thirĩ waku akwĩre ona nĩ wega twacemania nĩngũgwethaga acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩa nyuma naku nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Gĩthenya wa Kamune na Mathuotherũ nĩtũgwethana ũngĩkera mũrataguo gũkombe ngiri igĩrĩ akwĩre ndakorwo ndatũma mũciĩ ũngĩraigĩte ira
macio nĩ maheni ongera mwĩrĩtea kĩra igĩtea ũguo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana DNC tareke hanini nĩgũkũhũrĩra mũrĩithi wa kwĩrwo nĩngũgwetha nĩtũgwethana shauri ya under 14 kita mpya aya shwa siani maheni mutingiethana no guchochana kirai gai mami kwandirira gothe thank you etagwo under 14 rebero thaka muno makiriro etagwo nditugwethana goko ni kwa Inoro FM na mucio watu ginotana good afternoon da inyanya areka 23 mpya karibu sana dhini wa tabarira yako yuri muthenya wa Monday jitagwo Joy wa Masharia kama kawaida kama dawa jabadi tumakiria Jomo Wanyathira. How are you doing? acha nikunyoge hapa kidogo mwenye alikuwa hapa unataka kuniumada anaweka maiki nini gaini zote atiriri hata hapa bado hata wapi ya hapa ya hii hapana hapo ni kwako wewe huku kwingine ni kuzuri hapa usiguze hapo ukiguza unaharibu huku ndio naguzaga hapo kuna kimya ega kana nthi mongojora nyihanyihia oya so karibu sana dhini wa tabarira muthenya wa muthi tabarira yako ihuria jitagwo Joy wa Masharia ria keri kama kawaida ria keri na ria gatatu jitagwo Jomo Wanyathira. How are you doing? mimi niko fit tena sana. It's been a minute. It is been a minute whatever. Joy netogwethana nengogwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana icio nĩ tukutuku ukikana igua customer uka haku duka-inĩ mugathogorana gakũri ndũrĩ na kĩa rendi ngwendaga ukamũrutĩra kĩa rendi akauga ngwendaga kĩa yerũ mwacoka mwathogorana hanini rĩ akwĩra nĩ egũcoka macio nĩ tukutuku ndangĩcoka macio nĩ maheni athire tere nĩ maheni no gũchochana ona ngĩhũrĩra mũndũ thimũ akwĩra haiya koteciragio ndakorwo ndagwĩciria kũhũrĩre nĩ gũchochana nĩ maheni nĩ gũchochana kuchocha tu ati ukahũrĩra mũthuri waku thimũ ukamwĩra babe nimekumiss haya hata nilikuwa nikupigie arorio renga thimũ yo thaa cigana gĩkĩ nakĩo nĩkĩ kĩranjĩra rĩu I'm telling you nĩ kũ maheni no na gũchocha ĩrĩa ranjiga igũrũ mũno haha rĩ nĩ ya interview kuja nayo atirathia interview kero tige maratathi ati ni ukuhurirwo unachochwa hutapigiwa hatapiga kule athiĩte twĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ interview kana ũthiĩ auditions wĩragwo don't call us we will definitely call you back ũkahũra ungĩkahũrĩra mũrata waku mũteregaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre wĩra waingĩha macio nĩ maheni ona ndaririka naga nĩ ũtũire nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana no ithuĩ nĩ twakwĩrĩire na tũgĩkwĩra mũthenya wa Monday nĩ tũgetha Nderitũ wa Waihũra ebuta botige njokera rĩngĩ tatũcokera hau rĩngĩ wega ũngĩgacemania na mũndũ ũtũire na thirĩ waku ithuĩ tũtigũchocha twagũchochire tũgĩkwĩra sa mũthenya wa Monday nĩ tũgetha Nderitũ Waihũra tondũ tũtingĩtĩkĩra nĩ Waihũra kana wa Waihũra oretagwo Waihũra kana Waihũra Atirere utikatigatirere ati nitugutigwo na henwa ati rutukire ogwo twikire tukore mura gitunyarana tigo guchocha twaguchocha muthuri tunamutafuta saa hizi tunataka kwanza tukuchambue tumpatie dakika ngapi itajireta hapana tumpe 40 neto muigire ithario weta ikara uka fatha bugwa karia mwiri ha japa kapare kapa wenu we muri makiri utura ka turi ali karia wenu okwite buritara bugwa
Ano mutomo. Wano okirete athuri othe guku. Haya. Gutire watumirwo utirete. Tuke na thutha. Tuke na thutha nini. Ugaikara hau thiwe kamwana gaka. Ugatumwo ni ndirito ihura. Na wario kiaririo. Mugaikara ha muchambue show ya kuihuria no chambue jo mwanya thina na mbuku ciake. Ukauga we ate na jo mwendagia bia. Ndiragukireirie guo njiteire Joy acoke. Ukwaria ugu na ndaguteteire. Kare baba. Ni ndaguteteire. Nini huyu na niambia meme. Ni ndaguteteire. Hari ungiatwarire ona ni hoho ru. Tebu turudi twethe recording hiyo. Watu mokia mana watu. Na ndukabizana na muthuri we uthikiririo rio lero. Niguo. Niri na miaka mingi muno guku session ini eno. Urimi wa buku ndi urethete kuma. Uguo ndi urenda kurikia. Eke ngwire uria nderirwo. Ndukajire. Ni ngukwira. Orero thomero. Ukaya ni kanio nani? Yasa. Kema watu muone ndiritu wakinyirio werirwo utware kiama ku. Gia kure. India kwirire. Bijira Joy ndari ku. Tu ndule wanyona. Ginya hindi ri ukambi kurithia nyamu cina kiria ri ta nguruwe we toria mwagwetire ka ta nguruwe ri ta nguruwe riu ni mukaiguithani ndiri tugithagia nguruwe ona nguri kirithio ndariaga ginya aria marithagia matiriaga augire tunyuru mure kubicana na mundu wa tunyuru agwetire tunyuru ahuthirire tunyuru ndahuthirire ritwa ringi augire ndithagia tunyuru na tunyamu tou ugire nigetha utige kumugia muno ri ni gugwethera aguri ta 5 uguo tondi na mbuku ithano wina mbuku nyingi irakugia kira kana to komoja kana reke ngwire reke ndimwire uyu ni kirabisana nawe muthuri uyu oni akuwi ni kwenda bara we ni akuwi piga bwana kwenda kurutero thari uru tuache kuzoeana vile wanazoeana hapa watu waache kuzoeana watu wara goli gai you know it is very hakiko kirito Joy. It is very unethical. Wikara hau gitumukuru ati urimi wakwa ni wa nyamu cina ndwara. Tunyuru. Hatire ungi. Waje mecoka mukiuga ati ngara ni kuja ugoge nini? Di kujitira gaitemi. No wale kanina reda. Jokie kiama kiu. Abori kanina katucoki kiama kiu. Asa beori kanina mwana. Ukigatumwo kiama ringi. Utuike ni kundehera. Ndukanageria gukinyia. Mutiri alika nawe. Sawa. Ngare kune Gordon. Na Sam Njuguna. Sawa. No anyita. No riu we. Bebe we. Ndukanario ni jomo uge uga Moigwa. Sokia we. Dilna. Nini baya na wewe? Kwani ukulima wangu mundu endaga gukinyia uria erwo. Watumago weta we. Nditabugwa. We muthuri wa kiama kana wake? Ndi muthuri wa kiama. Kiama uriku? Hikite kiama uriku? Ndi muthuri wa kiama nie. Kiama kiriku? Ndugacoke kubicana ginya ugatiga kurithia tunyuru. Tu ni tuo turarehe thina muno. Tahoria microphone. Nikori atire kana mwana. Uma. Tumakora bizera mwana. It's very unethical. Uno alika na nyathira wako. Fata ni ndakinya hindo. Wega. Fata ni nginyi ndemerege. Kime ha. Toka hapa. Ndakauve. Toka hapa. Heno ndiraigua ni watigia kumwira. Watigo na heno. Asa. Mwakinya ndeto ciothe. Ndagukinyiri. Ni ati uraigua. Ni waigua. Nui no turionana nake hwaini anjuri. Report. Na nithi ndimwire atia. Umwire ni ndire warika riaku. Andu magire mwana. Tinie. Ndu uria nguthi kwira nderito. Ni umwire ndure warika riakwa utumũkia makurini. Ndumagirwa thuri. Toni ndiratumiro by the way. Mukiro tumeto. Watumito mwena u. Na Jeff. Jeff riko. Muga. Jeff Muga baraka. Horera. Haya ona kene athumitwo. Mwigitukira kimwe na Jeff Muga. Murarika na Jeff. Asa. Ni uria wari ho. Ndu tu aragire mundu ungi. Mundu wa kirathi giakwa arona andumire imwana. No ithu no tukwariri wigue. Nino ngwariri tari ngi wigue nikio ahureri. Niki turi arika ka todi baba. Asa ona ti maundu na rika. Nui mugaga atiriri mundu munini athikagiririo. Kana ni tondu riri hihi. Mauga mbuku ithagio ni ciana ri. Mutuka mbuku ithagio ni ciana. Karatu katumema. Ndaga ndo magitire makibisa na naye na solution. Spedi ujinga by the way. Mnanizoea sana by the way honestly. Eko Jeff usio. Ndo tirathirira kwa Jeff. Jeff Muga.
maketora Andũ othindi ũkĩbicana na mwana ndũreke hũrĩre mũthuri ũcio. Mwanĩrie ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ gũtambũra. Indaga andũ marabicana atĩ korwo nĩ mbara nĩ ta mũrano. Augire tũnyuru. Tũnyuru. Na ndarĩ na thĩna nawe. Augire ndarĩ na thĩna nawe. No we. Tiga kũndora ũguo. No gũtũmwo. Tumia ndeto icio nĩ itirire. Ndaraithia tũnyuyu kana ndaraithia thuya. Augire nĩ rĩrĩ. Kĩrĩugire mũno ĩ. Thikĩrĩri. Kĩrĩugire mũno rĩ. Nĩ andũ agĩte a kũgũra tũnyuru tũu. Ona ingĩrĩa stock thina wake wiha. Nĩ egũgwethera andũ atano magũre. Ndikwenda. Nĩgetha ũtige gũtinda atĩ ũkĩmũkayakai. Kaura yake. Atarakĩoya. Kaura na yake personal. Tingĩrĩkaria ndeto icio. Ndiratũmĩrwo mwana nĩkĩ? Kau gagĩtũmĩrwo Benjamin. Kĩndũ mũhũre rĩngĩ tokorota kuoya. It's very unethical. Ate? Unethical. Realistic. We nawe tondũ twarumanaga nawe haha rĩ Joy rĩ. Niĩ ndĩrandire nake. Watukire we atĩna kĩrũgamo. Joy atĩ nĩ amĩa thĩna waku nĩkĩ? Nĩyo ĩ Joy nĩkĩ kĩragia. Nĩ ekũmwĩta mwari. Warona tarĩ kĩ kĩrangia we tondũ nĩwe mũtũmwo. Nyamenya. No icio tũtingĩingĩrĩra. Icio ciao icio rĩ. Kũhe kaũndũ moine. He ũndũ ona personal. He ũndũ ũngĩ moine. Enyora rogwa. Kamwana gaka. Rikia Joy. Tadi nako. Ngoitana rũthario rũu wĩna ruo na Ngai atigwe. Nĩ gũkinyia riboti, nĩ gũkinyia riboti. Eti nĩ Jomo, nĩ gũcurikĩra kĩrĩ. Nĩ gũkinyia riboti. Ĩno nĩ shati yake wĩkĩrĩte. Nĩ ĩtagwo Liverpool. Nĩ bicana na andũ a Liverpool. Kĩrĩa ũngĩmenya ũguo. Mĩario ndĩgakinya. Na andũ a timu akiria na nĩ wacambithia Liverpool. It's a big team. Hapa unaleta musene. Ushaiona watu wa Liverpool wakiona udaku kama hiyo hapo. Nĩ gũkinyia ndũmĩrĩri rĩu. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ Joy. Ũgakinyia ndũmĩrĩri wĩtagwo we. Ũyũ atige kũbicana nginya rĩrĩa agatiga kũrĩithi tũnyuru. Hena twakũrĩithie. Nawe rĩ nĩ egũgwĩta. Araugire wauma mũgithi nĩ egũgwĩta mwaranĩri. Nĩ anjĩte ndĩmũtige thibitarĩ. Ongererwo maĩ. Ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ. Arĩria kamera ĩno. Ũthiĩ wĩre Nderitu atĩrĩrĩ. Niĩ wa Macharia. We wa Macharia. Niĩ Joy wa Macharia. Angĩnjĩra twaranĩrie nĩ ndĩmũtige thibitarĩ agĩkĩrwo maĩ. Ndũkwenda gwĩtwo. No anyita ũguo. No anyita ũrĩa ndakwĩra. Na wewe mũtũmwo ndũbatiĩ kũria ciũria. Nĩkĩ ũyũ? Kena tukutuku. Wĩna tukutuku horera. Thengio. Niĩ Nderitu angĩnjĩta twaranĩrie nake. Nĩ ndĩmũtige thibitarĩ agĩkĩrwo maĩ. Ndangĩhota ihenya rĩa wa Macharia. Nĩ ekũhũma. Ihenya ndangĩhota. Nĩ ekũhũma. Ona mbiru ndangĩhotana nayo. Ya Joy. Rĩu nĩ egũthakathagia kabiru wake hau ihenya. Na tiga ũguo arauga atĩ niĩ no ngũrirwo ho. Ũmwĩra na ngĩgũra ndingĩmwĩra. Ũmwĩre ona akĩgũrwo nĩ Sifu atigire eta Sifu ciugo nditũ mũno ũyũ. Athiĩte ũthoni. Ndio ũthoni wake. Kuguo Nderitu nĩ akũrũgama na igongona rĩa. Na Kera, what is Kera? Kera nĩ cũwe. Kera nĩ kĩ? Kera nĩ tabarĩra ĩrehaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ. Mwĩra acoke kũmũrehe maũndũ macio. Tũrĩ mathomagĩra online. No igua ũmwĩre ũguo. Marĩa marathiĩ na mbere atigĩre na mwetigĩre hagaria. Oka hage kacu ya gospel. Sawa, nĩ ngũmũkinyĩria. Mwĩrehage ma bishops. Andũ acio nĩo maramũte. Cio ararehe. Acio ararehe ũmĩre tũkũmeka na AI. Tũkũmeka na AI. Ũmwĩre ũcio nĩ tũrĩmĩkaga na AI. Sawa. Tondũ AI nĩ kũhota gũthaka jingo. Arĩ kũhota gũthaka ndibati. Na nyĩmbo cia Gĩkũyũ no igua. Nĩ ndaigua. Na mũthuri ũcio atie kũheo mathaa maingĩ mũtukũ. Tũkũmũhura. Ũmwĩre athuri a rika rĩu makomaga tene. Sawa. Arĩkia show ya TV cui. Akainũka. Ndacoke gũcoka gũkũ. Sawa. No mwĩre we nĩ tũreka show ĩyo. Tukarehe nĩ turenda. Ya Kera. Sawa. Tukarehe u. Tukarehe ũrĩa. Nyonjoro. Ekangia cukuru nĩ kairĩtu kũingĩ. Tamu. Nokai ni pastor ni mũmenye ni na Nderitu tũrĩ arata ĩ. Aya. Wa mũrĩithia wa tũnyuru nĩ tũtu. Ano ndwerirwo wega. That was personal. No, it is personal, but I know. No, amena niĩ ngikia. Atenya mũcina ndwara. Na nĩ ngikia ceki mũhuko akoragwo ku. Mũthuri ũcio ina indo. Mũthuri arauga no akũnindĩre stock ona rita rĩmwe. Nderitu. Ena indo. Nĩ cia gũtigĩrwo.
family yao ni ndogo Ndiritu ndakwendete pio serious pio Ndiritu ndendete Jomo na huko ni ndire moreria huko mundu nyerete no anti-fidelis Jeff Mugawa uko kumwira atia ucio ndamuhurithania hari ama ndamu ucio ni ndari rake personal ona personal level kumuringona wega na wega binya mbere murute macicio ndamurute macicio ndakimenya ngundi cie kumanako aigo cia kahasu thia kuga ngomuinira kuga ngomukaira ndakomuina kumuhurukira safari yake gukinyagira muthenya wa Monday tu muthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa cigana kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 kera ndire gũkũ rĩu ni yuka thaa cigana kereo Gordon thaa 4 nginya thaa cigana akorwo ndĩ mũrĩu ni I'm very drunk ndikamĩthikĩrĩria rĩngĩ kera I will not listen ndithikanagiria show ciothe no cia nginya matangatho ndĩthikagia na matangatho ndekĩra matangatho kera yambĩrĩria nganyihia volume kana rĩrĩ tokorwo ndĩritũ nĩ thimũ ya studio thoi ndahũrana yaku tokorwo nĩ thimũ ya studio thoi tiguo no ũkorwo nĩ thimũ ya studio katoya gathimũ na ndakĩrĩra thire wa mũndũ no ũkorwo nĩ rĩrĩ nĩ thimũ ya studio ũrĩa ndĩritũ thoi kĩtũgerie neno yakwa Mothe wa Jumaine ũgĩcoka cukuru no ũkorĩa thoi ndĩritũ ndũgathaka na mũndũ ũngĩ ona nĩoyagĩrwo no nĩkĩgĩra tũmirione show ino itũ no tu kĩtũmũgeri neno yakwa no ũkore nĩ rĩrĩ nĩ show yake nĩ thimũ cia studio thoi nĩ cia studio kana akomire tũkorwo nĩ ithuĩ tũramũjaji gĩtiguo Gordon na mena komaga tene nĩ ũndũ wa gũkagũkera ka tũikare ũmũthĩ kereo yake tũikara nginya thaa 6 tuone ageni acio areha ndete wana ũmwe agĩti mũthuri wa rika rĩu mũndũ wa wana ũcio mĩtambo-inĩ no gũtheka aratheka ramĩko na kara no thuti aracokio twana tũtũ nĩkĩ tũranjũria rĩu tũtũ twana ĩno ndirioya ona mahũra maita kenda ona mahũra na ya Gordon ndirioya ĩno ndanoya ndangĩoya kana ngwenda ikaithano thiriki tarĩ show yake ũreka ndikwenda aronda ritũ nĩ twagũkanio nawe ndĩrumio ndĩika nĩ ũrĩ njĩra nĩ kĩumeneire anjĩre atĩrĩrĩ anjĩte handũ twaranĩrie twĩrane atĩrĩrĩ Jomo rĩ niĩ ndĩ na thĩna na ũrĩmi waku kana ndĩ na thĩna nawe we mwenyewe ona personal level tondũ rĩu niĩ ndĩraturwo ngaigua ũru tondũ rĩu thũgũrĩ wakwa rĩ ũramũria kĩ ũramũria kĩ okorwo ndakĩrĩaga rĩ nĩ sawa sawa no kuga atĩ nĩ agũri magĩte rĩ nĩ arĩa oka gwakwa ũguo tina mbere na baba akauga atĩ nĩ agũri magĩte na ti tũnyuru nĩ thungura mahiũ makwa ndũkanamete tũnyuru rĩngĩ tũtũranĩte icio okorwo rĩaga ndoba ng'ima wĩika nĩ sawa atĩ okorwo rĩakĩ ndoba nĩkĩ mbũri agire ndangĩrĩa kĩndũ kĩnyihĩire nda ndoba yani kona hau nyunjuri atigane na ũrĩmi waku ni ndikendinyeria arĩa marĩa njethera customer basi na ngagũtũma mũndũ wakwa delivery aka deliver mbũkũ na menya rĩu ndoba ĩmwe nĩ mbũkũ ciakwa ithatũ koguo ni ndiraira wĩra ũrĩmi wake na ndũkwenda kũrakaria nĩwe achana nawe kabisa kabisa tu itĩo itũre kaura kĩenda kũgũrĩra no kĩrĩa kĩgwa ruto mũndũ akinyara na wĩra wake kana ndietha kĩrĩa ndietha tũbuko tũbugisa atĩ mũndũ nĩ anyara kĩ thũgũrĩ wakwa wĩra wa moko makwa ma ũrĩmi kana ũcenjie njikage atĩa na hau nĩho Ngai andathimĩire ũthige kwendia tũnyũrũ nyendagie kĩ ndĩtherũkia gathubu kega ndĩmwĩre nĩ kandũba ndĩmũtware harĩa anyue kanyue kĩa hinya
Ni regana muno rire urarumio ni Nderitu. Ona na hana uguo na nginya physical ndangidoria. Haha tungitukaru ati riu ni ndaiga itheru thi. Tuthie physical. Nderitu enda gukuhorerio heho. Ti unduki. Enda gukuhora no nayo. Uga ukamihoria umihoria uguo. Umutigire no rugari. Ukora vintire. Kana cenjie system wenu. Sweetie. We love you Nderitu. Sana baba yetu. Tuguthikiririe ucio ya thaa ithano. Neko. Na hao ndungicokia tugukore. Wewe. Arare heu. Kwenda nduna me kwina gani serious utangigira. Tau. Ego ni Zack no tuke. Ni. Zack ni weki. No tuke, tutio no tuke. Ni CS wako. Adako CS ucio. Tudarehe na CS basi. Ndakire kafogo. Ana kafogo ni arokite. No giagire. Ngirehe riri. Oria wakiri wa Iganja na wakiri wa Shira Iganja. No tuke. No tuthie tu mawatho. Na Nderitu da moi mothe. Nderitu doi mawatho. Ti mothe oi. I feel lonely when I miss. Ena ndagika 41 twathandeka kana thate cia gwika kutharikira mundu witagwo Nderitu ai. Na inyu macambiki makuihuria. Tugitandiko tondu ni gutheka muratheka handu ha muruire ticu yani. Tukirumia ithie muthekaga mwena ucio handu murugame na side itu. Ona inyu muthonge. Wende. Ona mathie. Macambiki makuihuria. Makaria nduba. Wi makaria nduba kugutuko. Ai baba. Machoju. Tugicokereria ndoga ukwe mucene wa mugithi wa Saturday. Kuja nayo. Mucene ucio ri. Ata guteki kindu ndeka teithano gureke tombe tumathakire rwimbo. Kuja nayo. Etha tutikae gwika kindu gitagwo riri. Kumahengesa goguo. One hu. No wega ndimera ati views sasa ru marakurehera video cia guku bururi-ini video cia mathekania block bouncers na telenovela na ruthiumi rwaku. Na riu no wihotane kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na views sasa ni tondu kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanira muthenya ciringi 500,000 na kio kire kinene gia ciringi milioni tu. Subscribe kwa views sasa ruri kugerera paybill number ya 724,177 paybill number ya 724,177 anaba yaku ya thimu ni account namba yaku ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani twayana ya nyingi muno makire muranga account kia Mbu account kugerera views sasa subscribe maita maigi otore kwa hotekeka ona urio kurerera thinema nyingi noguo wina mieke mingi ya kuihotanira sawa and we wish you all the best. We go. Atiendo tagaja na niko mnyije deto ya ukui deto ina wigiriki na ina materefa mathuri merere guthie handu kana ndo cia kure na iguthukio handu ri nibiko gicineana kuri mundu uramenya ati ni gukinya deto icio kana gukinya indo cia kuwega hatari nganja kana kurehe bara ni deto ya we go reme gotira thini wa thimu yaku ni kuhitukira kule kwa Play Store kana thini wa App Store kana Play Store download we go kana utume kiugo we go kuri 20425 nawe ugikuona ushaba we go let's go Nagia mundo ugekora geturengaini utaregereire remo maundu ni marituhaga muno makire no kagia na stress mwana akarwara mahinda maku magukinya kunyitwo ni emergency okorwo nduri na mbeca no riu mai mobi utungata mwero wa aruti a wira thirikari ni wa kwigwatira ngombo ya hina hithiini wa thimu yaku ya guoko ni muku sawa gutire maratathi gutire referrals gutire payslip urabatara ni guoyo ngombo kire urabatara no thimu yaku tu peke yake ndurake ngombo ya nginyagia 20,000 irio karengo mucaraini waku wa mweri ucio rumirire koguo marihi ni uhuthu muno makiria agikorwo thiini wa system do not worry wona watu kuingira kuria kwa my mobi civil servant emergency loan urabatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagikeo ogwetio ritwa riaku wetio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givande giaku gia bururi no yandikithia ida-ini o riothe utuko weekend yana mithenya ya thiguku mbeca igakigira thiini wa thimu yao marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mwisho wa mweri ucio rumirire ndakwira ringi ni ati ni *531#. Thank you so much nigetha wakorwo kiingira my mobi quick cash bila drama uko sorted digitiguo ndiro kana mucene kuja nayo moru muno by the way cia wakarinde
o mugithi au muno aro matige cuba akarire wira kuruta kana matige joy. I'm coming back. Thank you. Na mumutagi ndiroka nake gutire mundu ungienda gutunga nyoni njoru na gutire urotage kiuna no egiciara igane rimwe maica magonyanagia mundu ugekora giture ngai-ini utarigirire tigukigona kana hihikoga mibango gutumaga mundu aterethe agwe mutego-ini ingicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga kuihuria muthuri wathukumite mbeca na kĩo akiona gũre mũgũnda kagaĩra njiarwa akĩenderio nĩ kambuni mwata mĩtuĩrĩtie ekacacia gĩkora warĩ wa kũngirambo tigũkĩgona kana hihikoga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga kandaite kũgweta yahenirio nĩ mũirĩtu maciara kana mũirĩtu akĩmĩgarũrũka akĩramũka na akĩmĩthitaga kwa binda mũcara wayo oreka goro mũico wa mweri tigũkĩgona kana hihikoga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga warĩ tikwenda mũndũ endaga mani ũthũkũ wokĩte Kenya kuona kĩrurumo onirio wendo nĩ cira akĩanĩrĩra mĩatũ makĩrĩa nginya tigiti wa gũcoka ng'ambo ũmũthĩ enjaga ng'ondu maguoya nyahururu tigũkĩgona kana hihikoga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga nyamiana wakĩrĩrĩcua ũrĩ wekora angĩciarĩirwo wĩra wa hoteli mũrĩmo tũkĩmumagaria na mwĩhoko tũkenete akinya ũrĩa wamwĩtĩte akĩmũgarũrũka na akĩmwendia kwĩguka mũkũrũ kũrĩ reri tigũkĩgona kana hihikoga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga kuihuria Baba ndakũhoya ũnyonagie njĩra rekere yothe ngũtũra mũhuro wa riũa ndoheage ngoro yakwa thamirie rĩ muoyo nĩgetha ngamenyaga ngĩthingwo na ngĩhiũrio tigũkĩgona kana hihikoga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga oima tikwenda nĩ gwĩkora mũrĩithi wa kwerwo tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga gũthingwo na gwĩka maũndũ macio mothe mũtũrĩre-inĩ mũndũ nĩ gwĩkorwo ekoraga gũkũ nĩ kwa Inooro FM na nĩ mũciĩ wa Tũgino Tana. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Ithuĩ nĩ twahunguraga tũgĩthianga Mũrang'a ũguo twathi Kiambu. That was a very nice road show. Ndakuonaga mitambo-inĩ na mashabiki makena mũno na mitandao-inĩ ilikuwa fiti tena sana nĩ ũndũ wa gũgĩcemania na atangathi ao mendete. Yes. Nĩ twathire mũgithi mwarĩkia road show rĩu tũtiarĩkĩtie tondũ road show no yathire nginya Saturday no ndĩrenda tũ-concentrate na mũgithi kuja nayo na ndirĩ ndona mũgithi wa Karoirũ mũgũri wa Karoirũ athiĩte ũcio warĩ wa mbere ndakona ndaci-inĩ andũ akinyire ngĩkaga mentally bam bam mwana michezo joithi mai mugure kogu ni gakundaga
Niĩ ndiũ tondũ ndiakĩrĩ kuo ĩ. Nĩ ndĩrakoni no nĩ keru. Andũ gakinyire gakĩhana rendi. Mũgũre wa Karuiro. No ka dance re. Okire metha-inĩ ĩrĩa warĩ. Aca ndakĩrĩ metha no nĩ gakindĩririe metha-inĩ yako tu. Tondũ kuna tarĩ ũngĩmũhĩngĩca peke yako. Aca of course matiakĩrĩ na colleagues. Tulikuwa na colleagues wengi tena sana. No ndagaspotire. Na ngikenio nĩ tabia ciako ge tips kidogo. Kariganaga nĩ kuga bam ya kerĩ. Bam! Chezo! Karuiro! Ruthu re. Ruthu magĩithanie. Akarĩndĩ rĩu? We. No nginya gĩokire. Ruthu akarĩndĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo oka ta thaa cigana ũguo? Ruthu ngwĩciria akinyire kĩndũ 5 no agĩkinya rĩ ngwĩciria arĩ o itawa. Handũ agerete? Tondũ oka ndambire gũikara na colleagues. Ndamwagire. Agĩrĩ kũmũthana maitho ndiramuona ona macoka kũrĩa ona mauma mbere ndamwĩthia ndiamuonire. Ngwĩciria Ruthu arĩ na no ruma kĩo kanyamaria rĩ. Ruthu nĩ aririe. No ũkĩona Ruthu ũrĩa worona rĩ. Kĩũria kuonete akinya. Reka nyambe ngwĩre. Oka nayo. Rĩa mbere akĩaria rĩ. Ĩronete Ruthu. Agĩcoka hara-inĩ. Andũ othe marĩkia akĩoya ningĩ microphone. Nĩ kũriganĩrwo kana. Akĩcokeria nene ngatho kũu. Nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtũtungata. Miaka 10. Ana ninete nginya mweri Inooro TV. Akĩmagweta Lincoln Njogu. Atĩrĩrĩ. No amwĩrithia nene acio othe tondũ gũtirĩ mũndũ atagwetire. Tondũ hĩndĩ arokire. Aramacokeria ngatho mĩaka tiara igũrũ wa Shirawaru. Lincoln Njogu. No rĩu he handũ akinyire. Madamu tũhete gĩtĩo mũno. Etagwo TV. Tago Madam Catherine Wamoyo. Yeah. A very nice lady. Yeah. Akinya augire Ruthu Wamoyo. Wale. Nĩkũhĩngĩcwo nĩ rĩrĩ. Nĩ Ruthu mũini. Ruthu mũini na haha. Amuno. Ruthu mũini na Madam Catherine. Ono ndathi ngĩmwĩra etago Madam Catherine wa akija ya. Ruthu Wamoyo nĩ pastor. Ndarikana nginya nĩ reverend. Ruthu is a vibe. Akinya mutazo. Aguna mena mukuhi. Aguna nĩ arekereirie dread. Yes. Na ina ka dress. Hiũragia guo. Stage nyimekagwa. Pa. Kĩangwĩre. Mũkora kautabutari andu inyuĩ. Mama. No kĩarĩ smart. No ndĩrakwa gũkemba nĩ gĩakembete. Seriously. Kaba gwathogie na kamonde tondũ kangĩatigirwo kũu. Kamonde gatakĩkembaga. Andũ Inooro mararwara. No this is serious. Tafuta ndawa icio. Gordon Uka Gordon. Ndaigua. Gordon kuja. Isi ni painkiller. Are you sick? Painkiller. Come here. You're sick. The tablets. Ni painkiller. Ni rĩrĩ. They look kind of familiar. Ni rĩrĩ. Nona Road shule. Amurari Road shule. Gordon uka. Uma thibitarĩ. Wakunyura dawa kamera-inĩ nĩkĩ? Mũtakĩingĩra gũkũ. Nĩ kai mũrwaru. Mũibu. Niko sawa. Nĩkĩ ũrakinyua dawa? Ndũĩ nĩ rũgano rwaku thiĩte next. Okay. Kora kinyua dawa nĩkĩ mũthuri? To maũndũ twa kawaida. Ndũ nĩ aringirwo nĩ rori. Kũ? Agĩtuthwo nĩ rori? Kũndũ nĩ wagũthirwo nĩ ngari? No. Tasiheane Joy, Road show ina maũndũ maingĩ. Tatu tasiheane. Nĩ kwa Ruthu. Ukondo ndini. Erori igũrũ. Nĩ twahetwo simple instructions. Cia kĩ? Usicheze kwa rori. Kuzidance rori kiendaga. Ito rori nĩkoragwo na imacia. Ngwĩciria nĩ aringirwo biũ. Ito rori yahingo adansagira ko ha thutha wa rori biũ. Arĩ Mark George. Mia rori ya ndothia ikanyita emergency. Agĩkora kona. Ĩtagwo imacia. Agĩkora kona. Ngari kĩhinga breki rĩ. Ngordi gĩthiĩ na mbere na thabarĩ. Agĩkora Mark George akĩmweherera. Kĩgũtha kĩ. Agĩkora kona ĩno. Yacuma rori. Mwana wena agũthirwo ha. Kama aligogwacha ukweli. Wapi? Mkogo wapi bro? Aligogwa hapa. Hotelo-inĩ. Rune na dawa. Pole bro, pole. Mwa instructions ya roli mwakindĩria. Yoka cirũmĩrĩra. Karebo no atumire ngũthũ. Na mĩkarebo nĩyo ĩrorio na thiĩ nayo hĩndĩ ya mũrutĩte kĩremba.
ĩrĩa mũrutĩte kĩremba oro ũguo ĩkoragwo haha igũrũ ũguo twĩragwo ũgĩthiĩ road show ngari yambie gũkũra ũikare thĩ ũtige na mũtanga tangĩkorwo ti doki dance eni tole mũgithi wa kĩrĩa mũgithi wa ĩtagwo wa Pepsi road show ya Pepsi wathiria thĩana icio tũthiĩte makĩjojia thinarĩ bũra rĩrĩ Dojo Mabel tutulia tu karwimbo roli simame Dojo Mabel Dojo Mabel kali kihiga breki ya Dojo Mabel agetigwo kale baraka gethina mbere na thabarĩ agĩkunyitĩra andũ gũkũ rĩrĩa manyita kĩremba gĩkĩhata cuma-inĩ na kĩremba nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ handũ enyitĩrĩre ndakagwe anyitaga kĩremba mũtwe ũũ tũtikone mũtwe thĩiniĩ amĩkire rungu wa maspika na Dojo Mabel ciake ndĩgwakĩraga Jomo kĩremba kĩu kĩhatĩte haha igũrũ na ngereria bado kinyitani nĩ ndĩthahĩtie kinyitagwo nĩ mũtungatĩri wathiria thia rĩu twatara nginya rĩu handũ tũkũhinga mĩrango andũ othe maume ekĩatĩ rĩu eyohe kĩremba kahore handũ ehithĩte Gordon Lorio nĩ kaga andũ Inacia ti njega imacio ti njega ti mũtarĩ wa gũthũ nĩ ya ngũthĩte handũ itangĩhota kũgweta ona haha ndatigĩtio hanyi kidogo tu nyambe ngumenyithie cigie Pepsi na ngumenyithie wa maitu atiriri andũ nĩ marehotanĩra airtime andũ nĩ marehotanĩra data andũ nĩ marehotanĩra besha by the way reke ngũre mahinda-inĩ maya maritũhĩte kũgerera Pepsi I'm telling you by the way that's great na no ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩhotanĩra na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ warĩ ũrabatara kũnyua soda ya Pepsi oyothe either nĩ ya flavors cia Mirinda kana 7up kana Mountain Dew kana nĩ energy drink itagwo Sting energy drink I'm telling you hena rĩrĩ gĩkunĩko kĩa rangi wa golden harĩa thĩ rĩ rungu wa gĩkunĩko hena kodi kodi ĩyo rĩ ũrahihinya *459*3# jokera rĩngĩ kahora ũrahihinya
459 star 3 hash ugekira kodi yo na wahota kwihotanira na mundu wothe ni muhotani gogo gwa Pepsi kana ranywa Mirinda kana Mountain Dew kana 7 Up kana energy drink ya Sting. I'm telling you no ginyokoro kinyetie miaka 18 na wihotanira ya time data kana besha na ni soda ciothe cia Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana ino energy drink ya Sting. Na no ginyokoro na bere ratha kana ni ya Safaricom ni sawa kabisa. Na no by the way agikorogo participate ni free. Yes. Unaona sasa hapo hakuna ni kushinda tu. Ni kushinda tu. Ora yani ukinywa Pepsi re. Kunywa airtime na Pepsi. Na rikana ni toketo na BCLB license number 258. Terms and conditions apply. No hau gutuma kodi no wega jokere. Ate urahinya star 459 star 3 hash. So kabekira ki. Wikira kodi yo irugu agikuniko. Na kila mtu ni mshindi na Pepsi. Thank you no ginyo participate na namba ya Safaricom. Sawa. Thank you. Karibu sana modo gwetwa baba yitu mwena orioge. Sam Jogona. Tuambere mohoro na jira gene kadika gaithie. Sam ni aje? Niko salama. Hata sisi tuko salama. Ne damu na hau wana mureithia wa Tonyuru. Thoma mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Moge ne motare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro Mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Family itanyiheire ngirinya itũra-inĩ rĩa Kĩhoto gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu itigĩtwo itarĩ na ũikaro na nĩ kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha. Family icio rĩu irakaĩra thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmakinyĩria ũteithio wa naihenya matanagũmĩrwo ona nĩ mĩtuthũko ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Mwandĩki witũ Robert wa Maina nĩ acerete itũra-inĩ rĩu na gũtũharĩria riboti ĩno. Makiria ma family ngirinya nĩ ithamĩtio nĩ mũihũro wa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha kũrũmĩrĩra mũihũro wa maĩ kũrĩa namba ĩno ĩtanyĩtwo kuongerereka na makiria kuona mbura no ĩrathiĩ na mbere na kũringana. Rĩu atongoria a matũra mwena ũyũ makierekera thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Sina mshahara, ninahitaji ninalipangwa 10,000. Mali penye ninaenda kupata nyumba ninapata nyumba ya 20,000. Lazima nyumba ya 10,000. Nyumba naambia unalipa 10,000, deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Sisi tuko Kenya ama tuyuko Kenya? Are we Kenyans? If we are Kenyans, we need help. Nĩ munĩko ũrathiĩ na mbere rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthamia family ici kuma kũrĩa kũrĩ na mũihũro rĩu ũgwati wa mũtuthũko wa mĩrimũ ũrĩ igũrũ kuona cioro nĩ njihoru na gĩko kĩu gĩkanjia gũtukana na maĩ. Hapa sewage imemix pamoja na maji imekuja kwa maboma. Ukiangalia hata Hyacinth yenye inakuanga imekuwa huko kwa lake imekuja hadi hapa. Tuko na jambo moja kusema kwa serikali. Serikali ipo kusaidia majanga kama haya. This one is a national disaster na tunasema wakuje watusaidie. Kũringana na ndagĩtarĩ Peter Mbae mũteti na mũtongoria gũkũ Naikuru thutha wa gũcera itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhoto mũthenya wa ira nĩ akuithĩtie ikĩro cierĩ cia thirikari mũrigo wa gũthĩngĩcĩra family iria hutie kuona aingĩ nĩ aruti wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa na ũguo marĩ na mũrigo mũritũ ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ ciao rĩrĩ amwe yao maraga ona irio cia nda. Kama serikali inanunua mashamba ile maji ile imeenda ikaingia Lake Nakuru, ni kwa nini inakawia kununua hii shamba ya hapa Lake Naivasha ndio watu wahamishwe waende mahali pengine? Wale watu wako hapa wako na title deed na walipatiwa title deed na hii serikali. Ile pesa yote inapatiana kwa economic empowerment. This is unfortunate. This is inhuman. Watu tu wanazunguka huko wakipatiana mapesa instead wakuja wasaidia watu waende wakahame. Joyce Cheche ni afisa wa gũthĩngĩcĩra mogwati thirikari-inĩ ya Governor Susan Kihika.
kuongezeka. For the last like 2 months watu wamehama kama 1000 wenye walikuwa affected. Sasa tunaongea kama watu ambao 4000 ambao wako affected. Most of them hawakuweza kuhama kwa sababu walikuwa na watoto wanasomea hapa karibu, walikuwa wanafanya mtihani. Now that mtihani inaisha kesho na wengine wamemaliza, tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport. We are trying to see this week ni wangapi tutaweza kuhamisha. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kĩhoto gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nao mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ wa Uasin Gishu nĩ matarĩirie bata wa kũhĩmbĩria kothi cia moko muoroto-inĩ wa gũgĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Maheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya igongona rĩao rĩa kũhumbwo thũmbĩ na nĩ thutha wa gũkorwo marĩkĩtie kothi cia ũthaka thukuru-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkoragwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ meyandĩka ithenya-inĩ rĩa gũtetagia wagi wa mawĩra. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Salome Murugi. Mbeũ njĩthĩ acio makĩria 100 arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi icio cia ũthaka thukuru-inĩ ũmwe gũkũ Eldoret marauga atĩ maroire ikinya rĩa gũthomera kothi icio thutha wa kuona atĩ kothi cia moko nĩ cirĩhaga na ũguo makoria mbeũ njĩthĩ angĩ kwaga gũcagũra mawĩra. Kusaidia pia na tusaidiane kama my youth people tuweze kucreatiana, tuweze kujengana for stability na kila kitu, manake pia skill ndio ile kitu mtu anaweza kupea powerful sana yenye anaweza utafanya itakupush several miles more than ile kupewa. Kuna kazi zingine za mikono na ni skill work na itaweza tusaidia pia. Naweza hata kuambia tu pale vijana mtaani, haso tu ni mingi hapa nje, kamus wacha wizi bana. Tunapata dau hapa hata kama hiyo kiasi, na kama ikiwa kiasi na bado nakuwa kazi za mkono zinalipa huku nje. Tujikaze tu, na hii kazi si ya wanawake peke yao, hata wanaume tunaweza fanya hii kazi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũcio John Mwangi ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio wa ũthaka kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mbere ya kwanjĩrĩria thukuru ũcio nĩ aroria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mawĩra ma moko. Ukiangalia zamani walikuwa wanasema hii kazi ni ya watu kweli wamefail, lakini ukifuatilia sasa hata ukiangalia graduates wenye tuko nao wengi, hata ma students wamekuja kusoma mambo ya mikono because wameshagundua kwamba you can employ yourself. It's not about kazi ni ya kina dada ama ni ya kina mama ama nani. Fanya kazi ya mikono, si lazima hata iwe kazi ya beauty, any other job that you can use your hands and create an employment. That Ritana tarĩrĩ rĩgĩkio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Evans Kapkea. Na hawa ndio tunawaambia wajiunge na TVETs, wajiandike kazi kama ni building, kama ni mambo ya beauty, kama ni mambo ya catering. Eldoret is a town yenye ina grow na kila mahali huwezi koza kinyozi, huwezi koza salon, huwezi koza hoteli, na wakijiingiza kwa hii mambo ya kama hii ya Eldoret beauty. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 ĩndĩ nĩ ngũkorwo ngĩhũndũka o rĩngĩ na marĩa tũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa Kenya Tourism Federation kana nĩruo KTF
niroruuretie kana niroreganite na mogaruruku meru ma marihi ma kuingira nyanjara-ini cia nyamu na ni kuringana na mendekithia maria mendekithitio ni ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka guku bururi-ini KWS. Ruhonge rwa KTF rugite ikinya riu ria guthingithia ugaciru wa kigina wa ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini na ni kuringana na muikaririgite wa ruhonge rwa KTF niwe Fred Odoke augite mutaratara uyu urambiriirie gukinyanirio ona thenge ya gukorwo kuri na watho wa igoti wa kuhotomia marihi meru ma kuingira nyanjara-ini cia nyamu kuria mutaratara uria urendekithio wa kurihaga marihi macio uretikiria o marihi kuhitukira mutaratara wa M-Pesa na kandi cia Visa. Oroho ruhonge rwa KTF niroreganite na marihi maria maugite mahithanitio rungu rwa mendekithia ma gicunje kia 5 maria maretwo gateway fee, makiuga marihi macio ni megucungiriria anyiti itemi gukoragwo makirika mihuko-ini yao makiria na kurihaga muigana wa ciringi mirioni 370 oro mwaka. Riu ruhonge rwa KTF rukenda ruhonge rwa KWS gukorwo rukihunduka kuri mutaratara mukuru wa eCitizen na niguo gukorwo ikirumirira watho uria wendekithitie. That our bone of contention is not the system, it is the shenanigans around the system. In this country, if you run a business, KRA requires you to have a PIN. If you are paying somebody, they tell you, give us a tax receipt. KWS, which is actually a government institution, has plugged somebody behind a system that is collecting 8.5% with no receipt, no name, no receipt, no idea how he got there, and there's a blame game going on. Somebody says, oh, that is not me, that is not me. I would like the media to ask KWS, candidly, who is the person being paid 5%? Gorono ya wonjoria. Naruo ruhonge rwa kuramata utonga wa hamwe rwa kambuni ya Jubilee Insurance niruo rwikaine ta Jubilee Asset Management ni rwandikithitie gukura wega ihinda-ini ria miaka 3 kuma riria ruhonge ruu rwathugundirwo na muoroto wa kuonjorithia mbeca thiini wa gikabu kia money market na kuria ruhonge ruu rukurite na muigana wa ciringi bilioni 20 na kuonania mwihoko munene kuri aigithia a ikiro ciothe. Na akiaria hindi ya githomo kuri aigithia na kana akiaria hindi ya githomo kuri aigithia murugamiri munene wa ruhonge ruru niwe Dominic Kiarie augite aigithia ni marahota gukenera maciaro ma mbeca ciao kuria ningi ongereire no marahota gukorwo makihuthira mitambo ya kiriu hari kwagirithia utungata wao na kuria muigithia akoragwo riu akihota guthurima uria mbeca ciake irakura thiini wa thoko. What investors are looking for is they're looking for investments with a very, very good return. So the funds that we provide, the various money market funds, have got very, very strong yields. Jubilee Money Market Fund has very, very strong performance. The Jubilee Fixed Income Fund, the returns that we offer to our customers are much, much higher than what a bank can offer in terms of return on the deposits. And therefore, we've seen a switch. We've invested very, very heavily on technology, both modern systems that we use to manage our portfolios and also the client management system. So the group has made significant investment in technology platforms, and also we have invested heavily in people, in training, and in just making sure that our business processes are very, very efficient to deliver an outstanding customer experience. We have a very, very disciplined and a detailed, rigorous investment process and strategy which ensures that our funds are able to deliver returns which are above market. So coupled with positive engagement we have with the customers and of course the brand, the Jubilee brand is a fairly strong, we've attracted fairly strong goodwill from customers, and we really appreciate that goodwill. Gorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Gorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ
ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũri wothe wa biashara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biashara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Fly Emirates, fly better. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Karaoke ngetora njarete raini korwa Kenyatta nĩ kũrĩ wondi cia wendo nyoe irigũ Kenyatta ngĩhana mũciĩ tonamenana na arata nĩ kwaria ciaku twahĩtanirie na andũ aitũ igũrũ rĩaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũmagĩra mecenji nyitaga mũtwe ngoiga mbunga twarwo wondi ndo waku onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie kuhe waku sweet nĩ ũnyumanagia yaku ingĩmĩona ndotaga nawe nyonaga mbeca no ndagwĩciria mũnyeni ikaga bata itoĩ nĩkĩ waheire ũnyinagĩra tũrwĩmbo tũrĩa nyendete story ciothe twaragia cikonie wendo na ndakũrora nyonaga ũhana mũraika ngona ta mwarĩa nyina mwe mũna Mariamu nĩ wendo waku onyingĩrĩte ngahana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendwa ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie
mainge Andire ndona muciare tore uciarito Ona igirogo na menye ni rogi waku Nikama kige na tuhe anage wendo Ikigwa njohi gwiciria wea ni mwendwa Nimigaga thi na ngaigua tohonokete Ririo kanjira ni ugoka gucera gwitu Kameria ndawa cia toro ndigate raini Ni ni wendo waku Onyingirite ngahana mundu muroge Sweet ndugiuke mwendwa Uhure kisi nyumane haria ndigitie Itu netama kedumire otho iguru riaku anina tutietigana ingethie gwitu puro tidio na gathayo thekagiriro ta mundu rogeirwo kwene tondu njui tho ciakwa na iranya ndama ani murata wehinga matondo kaigwe muthenya witu wakinya tunage gwakwa Nora nganora ni wendo waku ni wendo waku Onyingirite ngahana mundu muroge Sweet ndugiuke mwendwa Uhure kisi nyumane haria ndigitie Ayaya Anie Ewa ni Matura mothe ndire ndona muciare tore uciarito ndiro kanjira ni ugoka gucera gitu ngeo ni thauti hiyo sauti yangu imeenda kuenda lakini tarudi tu ndio wa road show mimi naipenda vile ilivyo sauti imetembea imeenda hii imeenda ba county rathire county ya Kiambu irathie Murang'a county Antorika gucero na kure mwene wa Nyandarua county. Wow. Na mashabiki marange kena muno ni undu witu ginya mambo wa Muturi tulikuwa na yeye. Wow. Ya watu walibambika tena sana. Niliona hata Kimiti Ogetao. Hata Kimiti hata Jonatu Gikonyore. Jonatu alisubua sana akiwa mlevi. Hata Karwembo Mukorino. Hata Jeff Kuria. Karwembo atakuja leo sauti kidogo sijui kama imerudi. Unajua pia yake ni kama inaenda sana. Yake tulikuwa naye jana. Ushinda hii yangu. Yako iko sawa, yako unasikika. Areba. Udirage otaguka. No kana sawa. Ukano sawa. Kava honete. Ile kahonete insurance ituri na migambo ituri ni utaga wira kundu guku. Migambo ni gwo insurance. Gwo insurance. Ugiaga. Hawezi fanya kazi. By the way, do you know? Ugiaga kindu gitagwo thauti. You are done. Ukuhito no athira. Ukuhito no athira actually no inukire. Kono ke hoira nderefa. Nderefa kuruta iratia. Urakiona na maitho mesa. We. Ndukiruta bado. Thauti ni kitu very important. Na thauti na nderefa sino ginyore bishana na thi. It is very important. Kaya gitutulithie migambo itu. Mato. Siwai sahau na hiyo hiyo kipeo kietu. Sikia sasa. Goli ya Verere. Left and right, just so just I come left and right. No golia. Signora thakagero ni referee. Thaka cia Idi. Referee athakite nyimbo cia Idi haha. Ni andrake no twathio uguo ni nguruta ruthario. Tugrathi ni kigimwe. No ruthari kirarutire ngira kanitha wa Idi. Na njira ndi thakathage tondu bado kuno urumagio kwa Idi. Bali ara guthakira cia Idi. Ingithio 70%. Na guthakira rege. Hakuna. Cia githweri. Kidogo tu. Inya cia githungu. Cheza moja akatempa tu. Day one. Cia Idi arathaka. Ingithio. Here comes the danger. Na siwe back to back. Cia Idi. Ngira mixagi. Niraka kinya sing along. Awewe ni diga hangi haha.
Nyamwe cia gatoreki. Cia gatoreki ruru no rumwe tu. Uwera mudharafa. Yes. Oyona igere. Ema kweyo na ndio. Kogwa diko icio mwigrana refarire. Ogiuga niki utagienda kumisi. Itagienda kumisi refarire. Kihonoko. Ni muhonoku muno. Ni muhonoku fiu. Ni aratigira guthie. Jahoro. Ni aroraga. Ona mono kunendete maica mathi no riu thina wake ni kunyinukia tene Nidi kuinukagia tene no twarikia cwe ni ungeragia uguo chum mere fari ni muthuri nginya thiero twana twake ona njugu na kiri muthuri na tutainukaga tene njugana noyo wari karere inini fari no wari nikagetie miaka ona mugikunjori akire waige miaka na ndainukaga tene niki wenda muno na refari refari ni munyihia na ni muhoreri nie Toko ciaku. Kidu kia. Alafu refari ndagumaga. Ngikumana njikaria mutherera ukuma kana nditare thauti. Ndi no nyende thina ni muno ndo thauti yaku irutite wira muno. Asa. Yacokana na ulijukia kaugo. Hapana siwezi imagine. Asa you are in love. Yeah, I am. No, I'm not in love. Ndiraiguaga ndi. I'm not in love. Ndiraigua ndi masculine. Hey. Wikana thuri goko. Kana thuri atheri. Gutirari mundu. Nginya gocora kigua guoya. Goco. Aratigera kigoco. Refari. Ai hapana, unamogopa nini? Si unajua refari pia hata kama ameokoka. Sasa anaona wanaume mimi, anaona huyu for the bugua. Alafu anaona tena Jomo hapo. Anakuwa ni mnaive. Anasikia hapana. Goco ni mnaive sana. Goco ni mnaive. Ati gaseta kamera haha. Agathie. Agathie kurengera mwena urio. Kireka guthakire. Cheza. Gaka ithatu ni ndwa kurihiria. Sawa. Hey DJ, can you play that song? Set the mood for me to all a different energy. I'm loving how the music sounds. You see the woman, them we are brave. Hey chimney, give me a little one drop. Make the bass line roll and catch. I'm in love how the rhythm just a tap. Me I'm a woman a rock. Give me a little one drop. Make the bass line roll and catch. I make we couple up and double up and while I ride non-stop. Me love it, me love it. Me love the juggling. All the one foot mother dance. So do no trouble. Yo, nobody make up a face. No me the mugging. Good vibes in the place. No one watching. Long time so when I feel like this, yeah me like this. The bean well clean so fresh. Oh yes, so blessed. Give me a little one drop. Make the bass line roll non-stop. Me love how the rhythm just a tap. Me I'm a woman a rock. Give me a little one drop. The music from Jamaica. I make we couple up and double up and all I wine non-stop. It's like the drum and the bass line. To hold you wind up your waistline. On it, me make one stop. For just one drop of your love. To hold you at me up a strap with lyrics. Give me the words and the melody to sing it. To make one stop. One drop of your love. One drop. Make the bass line roll non-stop. I'm in love for the music. And 10, good afternoon. Benthi Kamau, how are you doing? Mike Njoki na kuona tena sana kwa mwa Facebook live. Good afternoon Esther Dua, how are you doing? Na kuona tena sana. Jacinta Motua ni aje, how are you doing? Kwa mwa Facebook live, you take a register. Give me a little one drop. Wena ndo memono nzio. Becho jenga kama kawaida. Ani orali watika kwa idhagia mashabiki masiono omaga idhagio maria tiga weigwe. Nuona. Sasa ni yeye. Ado mandika ginya comment ninajoma usalimio nyo nasalimiaga tu. Sasa si watume basi za digine wasi studio wako hapo. Wakeshiwa kari githini yako gaithia muno. Hena mugi ukoro na litwa ili tweta gwatia. Eva mprende Tampatrantika. Everentika. Ni mwanake. Ha? Eva domaru lia muthia fiu. Everentika. Munene. Aha. Aya.
atalifungue, si ndio? Nifungua. Ataifungue. Ni mumaina ni akugeithia muno makiria rori aretwa riu ritagwo atia ritagwo give me a little one drop. Onehu. Give me little one drop. Ivan Simonge amekusalimia tena sana. Ngazipokea. Akamona rimwe mundu agekenagia. Ikaraga ikeneire. Autidana Salim Junior. Oikaragite nigi ukaigua tene waringirwo cia timo na mburu. Kaive kaleo. Kaleo kaligia thi. It's a shallow thing. Suckling sing. Mara moja. Yada foreign kick up. Rock wine. Akiriga. Ding-a-ling-a-ling. Dance silent swing. DJ ears stuck up in the beer bomb rhythm. Ding-a-ling-a-ling. Gold bell a ring. Knife and fork a fine for dumpling. Booyaka booyaka for Shabba ranking. Shabba rocks disappear with you another man change. So them are the done to the biz. We have the key. Put the down to the key and turn them in a donkey. Yes. Them are the done to the biz. We have the key. Put the down to the key and turn them in a donkey. Who they think they are? Yes, they can't allow me. I am the general in the DJ army. With that only I am cross all the T. And sit all the gal them tickle fancy. And anywhere we go, gal. Ting-a-linga. Ting-a-ling-a-ling. School bell a ring. Knife and fork a fine for dumpling. Agari mugai karago ucaja mukire to gutinda ugithikiriria atia Johnny Jagi. Ona ndagika cithate ri. Tugutha icio ciothe. Urenda kuga atia? Back to back. Kana wikira ka drop. You know, so ragamuffin chatter, the most new car players come feel the case. Step up my youth, hear this. I know this little girl, her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. If I ever tell you about Maxine, you older say I don't know what I know, but murder she wrote. Real. Murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Action with him, a pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Follow me. A pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Say girl you pretty, your face it pretty, but your character dirty. Girl you just a act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about your sorry. Come now. Have a cozy corner where she jokes and where she jam. She know about Luke Jack and every money man. Make love with the coolie Chinese, white man and Indian. The wickedest kind of girl that miss suppliers go up and down. Know you heard about this girl, her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. And if I ever tell you about Maxine, you older say I don't know what I know, but murder she wrote. Murder she wrote. Murder she wrote. Na. Murder she wrote. Watch you now, stand still. You not pay me like bill. If you test a ragamuffin, girl, you go and get killed. Girl, keep wait. Cause you a crebe. And the lyrics when me talk, if me DJ girl come out. Because you nah shock out. And when you hear the ragamuffin, you jump and shout. Don't touch me gate. You not pay me what I read. Because great is great. You underrate. Follow me. You pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Follow me. You pretty face and bad character. Them the kind of living can hold chaka. Say girl you pretty, you face it pretty, but your character dirty. Girl you just a act too flirty. You run to Tom Dick and also hurry. And when you find your mistake, you talk about your sorry. Now every mingle and they hear this young girl have a passion for the coolie white man Indian mixing kill and infant. And just the other day me see her 6 months pregnant. Now she back for sweet again with not a baby in a prom. Do you heard about this girl? Her name is Maxine. Her beauty's like a bunch of roses. And if I ever tell you about Maxine, you older say I don't know what I know, but murder. Nikuihuria tukitelefoni joy wa masharia menajo mwanyadira. Excuse me. Y'all never know so you stay. Ragamuffin Jack and they must come to flash it same way. Oh, follow me. You pretty face and bad character. Then the kind of living can hold chaka. Follow me. You pretty face and bad character. Cheza tu. DJ anakuja. Kuekelea. Unasema ziende zikiendanga? Kuuliza sema ni mimi sawa? Nisema ni nani? Sema ni mafanso wameitisha. Mafanso wamesema nini? Madansa hawa. Kama mimi nina dance na unaekelea sawa? All right. Twende sasa. Sema 1 to go. 1 2 3 kamata. Inda ama yule kunyamazisha. Sema vizuri. Basi unajua sijisikizi. Haya wewe cheza nayo sio? Haya. Twende nayo.
Hiyo ni moto kama pasi. Get down. Cheza zote, si ndio? Wewe ni DJ sasa. Jeff typing. Okay, sana ishika lakini unakunywa tu na nasikia kiu kabisa. Sitwende basi tusie zibego zote na maji baridi chuma zengu kwa hot like wow. Hey. Maze unani confuse like wow. Hey. Yeah, the way you move in your body like wow. Hey. What? Baby, you got my attention. My attention. And get down. Below no wine your waist to get down. Remind me on my phone vibrate and get down. Get down. And get down. Below no wine your waist to get down. Remind me on my phone. Unajua nikishikwa sitashikwa peke yangu na nakujua vizuri sana. Tuko na wewe. Barua itakuwa peke yangu. Sawa tu. I'm not stupid. Deta kendo ako Daruveta Saini saini ajarana Siki podi Nengo deta kendo ako Akame ako Reako nese vidani Nienda ngekwenda Nikionde lako inukia musi Kilaita kenda Negako na moroga bebe Na mwana keolea Wagosi alire mwana oi wako Na mwana Kendo ako Akame ako Reako nese vidani Nienda ngekwenda Nikionde lako inukia musi Kilaita kenda Negako na moroga bebe Na mwana keolea Wagosi alire mwana oi wako Na mwana keolea Wagosi alire mwana oi wako Daruveta Saini ajarana Siki podi Nengo deta kendo ako Daruveta Saini ajarana Siki podi Nengo deta kendo ako
kendo akwa Makaine ae Kiriangu ikagira nangoro nie nikene ambi Niguandu kanjagira bata Gago senja Onosio reta tuwa wito Niguaseria Matikare kiongo piuru Niguaseria Matikare kiongo piuru Jarubeta Saini saini anjarana Sweetie body Niguadeta kendo akwa Jarubeta Saini saini anjarana Sweetie body Niguadeta kendo akwa Adeto baba Akona taitari muiganu Katuikarage Usioya wito tuadanete Korori wito Tukae kuga na majibo Korori wito Tukae kuga na majibo Yaruveta Saini saini ajarana Sweetie poli Niguadeta kendo akwa Yaruveta Saini saini ajarana Sweetie poli Niguadeta kendo akwa Makaine ae Kiriangu ikagira nangoro nie nikene ambi Niguandu kanjagira bata Niguandu senja Onosio reta tuwa wito Niguaseria Matikare kiongo piuru Niguaseria Matikare kiongo piuru Jaruveta Saini saini ajarana Sweetie body Niguadeta kendo akwa Jaruveta Saini saini ajarana Sweetie body Niguadeta kendo akwa Jaruveta Ay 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 Sweetie body Niguadeta kendo akwa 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 Yes, sweetie body Niguadeta Etagwo timo na bororo baru etagwo Jalufeta nice one anatukinyire megatha keda ina dakika 40 na igere na sisi tulikuwa tumekuambia mambo ya Pepsi. Unajua utirikidukie gata kwihotanira. Oh yes. Ati wewe wonere wanywa Pepsi re. Ugakorwo ni kwihotanira urehotanira either airtime kana data. Yes. No kidu kidagene na muno makiri no inukia pesa. Wow. Imagine it is either airtime, data kana besha. Owa kudukia mirinda uguo ukamenya wahota kwihotanira besha. Owe kudukia 7up uguo ukamenya wahota kwihotanira airtime. One. Owathie kunywa kidu gitagwo energy drink itagwo Sting. Ukamenya no wihotanira na besha. One hu. Ni kaundu kahuthu muno wa maito. Kuenda kuga mundu wothe ni muhotani. Kila mtu as long as unakunywa wewe muhotani. Twende nayo. Ano nginya ukoro kinyetie kidu gitagwo miaka 18. Yes. Ine getho kingire thini wa muthako wa kwihotanira indo ici. No ukoro uratuma kodio na line ya Safaricom. Kodio iko. Kodio iri ndona hindire magura riu soda ya Pepsi then ya Mirinda sio the flavors sio the kama ni 7up kana ni Mountain Dew kana ni energy drink itagwo Sting hena gikuniko kia golden. Yeah. Sawa sawa. Gitagwo kunyota kana gikuniko. Kia iguru. Giki kia iguru kia golden. Yes. Kana guniko. Ena kodi nayo na hauthi. Na haurugu. Good one. Kodi one ithathatu. Kodi cio namba ithathatu ri. Urahinya *459*3#. Ati star? Urahinya *459*3#. Ugatuma kodi iyo. Atuzogera ringi kodi iyo ria gatatu. Ni *459*3#. Good one. Either way hotanire ya time kana kidu gigwitwo besha kana data. Okay. Ano nginya line uratuma nayo koro ya Safaricom githetiguo. Niguo. Na mundu wothe no nginya ngihotana ngikoro ni ukinyetie miaka 14 na we muhotani. Yes. Na ni free of charge. Wow. As long as unakunywa wewe ni mshindi. Na unakunywa airtime na Pepsi githetiguo. Kabisa. Ne tokete na BCLB license number 258 na mawatho na mitaratara gweka atia. Kutumika.
kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira, mambo mbaya. Mambo bad moto kama pasi. Kago nyambe gomenyithie horo wigie views sasa tono ginya tutware kwa Wigo. Okay. Atendo ni mareho tanira muno kwa views sasa nitwarura muno account cia Kiambu nitwarura muno. Ona tothie ginya kure muno wa Kiambu kana Murang'a county. Yes. Tondu views sasa marakurehera video cia goku bururi-ini video cia mathekania blockbusters na telenovela na rudhio mirwaku. Na riu no wihotane kimanjika kia besha kugerera Jipange na views sasa nitware kwina 50,000 cia kwihotanira muthenya ciringi 500 na kio kiria kinene muno makiria ya shiringi milioni 2 urabatara guthie usubscribe wa views sasa. Paybill number nituraria andu a Kiambu na Nyandarua na Murang'a ni 724-177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku. Coka wikira 50 ukamukira point 60 na andu nimarehoteire muno makiria. Wow. Tulipeana gift mingi sana kwa mathia ginya na hiyo cirari nyingi. Yes. Ore ra subscribe maita maingi no ukora hetoka ukoro wi muhotani wa mbeca ici cia views sasa. Are we together at that point? Yes we are. Dikoriri magethoma na ndiri megecietha. Hello kwerwatia nijitagwo Tony Young na ndirathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Thia ngoma, stay tuned. Oneho, thank you so much, a good one. Daikena ni kumenyithie ndeto njega ya ukui ina matereba mena wigiririki na mathorime ni ukwiraga na gakwira kaigi ati riri urathie handu kana rindu cia kure da gutumana ni wega ukineana ukaneana kuri mundu uramenya ati ni gukinya itari hutie kondo tikugi ni kwa Wigo likana ati wana wathi thabari cia ku na watu mandido cia ku na Wigo wewe ta customer na uranegererio cashback na kwigotera Wigo thini wa thimu yaku ni undu muhuthu amurathi hale ha Play Store kana App Store kana hiyo tuma ritwa Wigo kuri 20425 download app ya Wigo onaye wabio kuona ushaba Wigo. Let's go. Manda kuohera no keringa thenge Nduka igirirwo guoko ni mundu ngi Ona ngoro itathirite munju Uthithie Mombatha Kurugia mwaka nongi Tiga gukira maithori morambu Tutigoshirira wendo ta mugunda Choka kore ocio murari nake Mombatha Kana caria ndingoingo ndakuhenagia Wanjerire wathie kuona aciari Umatwarire igũkũ ya mwaka Na tukigura migate na cukari Murata ũkĩmenyaga Nĩũgũcenjia kuihuria Tanyoni-inĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro Petro mwanyuire mũtitũ wa ndei Mwarĩ thutha nĩrĩ buti ũhetwo Na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana Tiga kwĩyohora mwendo wake ngũgĩhoro Warega gwĩtĩkia mbica ndĩnacio Ona cira mwathitangĩirwo magũrũ Photocopy ya mbundio ciothe nĩngũkuonia Murata ona enia maingĩ Noreke riri rĩtuĩke rĩa mũico Tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte Ona twatigana ndiathecire kĩrore Caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia Kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo Mumagari nĩ wa njũa igĩrĩ Ona cukari waga Nĩngũnyua turungi
Original Robert Reketone modo wetu the late Joseph Kamaro na ke the late Salim Junior agigorweka remix na rweka getwa remix nyado ige gwisia nisema ware nyimbo ici cia before I know adogi magagecia magacienda mohoro-ini maito ithare kihanda kuri na wagagu itura-ini ria Kiawanda Kiambu thwa kinae gucina muci umwe itura-ini riu makiria ma family ngirinya gutigwo matare wikaro gicagi-ini gia Kihoto mwena wa Naivasha thutha wa iria ria Naivasha kuna na kuhovaniria miciao. Nake president wa bũrũri wa Tanzania kurutira mukana aria maratuthura ngai ya bũrũri-ini uriku ucio bũrũri-ini ucio tigaretie ndagika 8 wana cia ndagika thaa 10. Sam Juguna ne ukana mahora macio maki maingĩ marathi na mbere na gũguthakathagira macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. ndagika citu cia mwisho cia muthia na mundu gwitwo Erantika Sabaratika wona waga gukora ukirumira mawatho ma kuihuria tutakublock kabisa. Wataacha bad manners. Unajua baba una commenting vitu fani hapa tunakunyamazia tu. Hatunyamazi tena. Tutakuja tukugonge block. No wega tuheana itio. Atrantamtika prampantika. Na tuendane ithuothe na tutige kunyororania na tuheana itio korwo ti uguo. Tukuringa block tafadhali ya kuihuria. Bire na geto igago kode Nirwedo runena shokerai Nirwedo namanero Nirwedo runena Kayato bire na geto igago kode Nirwedo runena Chokerai Nirwendo namanero Nirwendo runene Unenema Kayato bire na geto igago kode Nirwendo runene Nama Tuanda nyumbani. Mbona unaniacha hivyo yani? Sio ni tamu. Hakudhanga Jovanda waroga irorianga ita. Let's go home. Basi tulitagaja. Thank you so much Mudhikilio Inooro FM.
ithine tukwendete muno thini ya tabarĩra kuihuria na tabarĩra cito ciothe guku kwa Inoro. Jamani naye muthenya rucio same place same time njitagwo Jomo wa Nyathira. Bye bye and bye bye for now. Thank you. Rucio ni muthenya wa Wednesday. Tuesday. Jamani naye muthenya wa rucio. Good afternoon mudo. Good evening mudo gwitwo. Hi. Mr. This still afternoon. No kugaga wega muno. Ara good evening. By the evening igagirira ni komika niki. Evening yabagiria around 6:05. Thaa 11 there about. That is evening guthii uguo nginya muda wa kindu thaa 3. Kuriga thaa ya wokira. Onehu. Utha isi gwika rwimbo ni good evening. Good morning. Good morning. Good morning. Karibu sana. Asante. Niwoka nigetha ukorwo gitutwara thini wa tabarĩra Shua Shua. Yes for sure. You're welcome. Asanteni. Okay. Bururi ni mwega. Nyaigua. Ari murekire wega na gugithiuruka matura. Ya muonaga. Turarumagiria closely twina bwana eno gwetwo Jomo. Onehu. Oh yes. Mundu wa US thauti tondu iri meru ndigwiciria muthiri ucio ri ni tweciria kumurelieve to muthi for some time. Iteminike from his duties. Ni undu wa hĩndĩ mũtarĩ kuo nĩ ndĩrarĩ mũnene gũkũ. Kanona kodi ciake icoke yacinĩte rĩu nĩ ndĩrenda mbecokie kodi for some days. Nũ amũhe rũtha yacina tutor na mũrelieve ndĩrenda kũmũrelieve duties from his official duties. Yes. Ngiona kana nĩ egũgĩũka ũndũ ũngĩ yagĩũka ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ndĩraiguĩte ta kwĩ kũndũ aracukwo ona mĩgendere yake ĩrĩ ona ngai atĩ hĩndĩ aracukwo kĩwĩra-inĩ kana kĩmĩtugo nginya personal kĩmĩtugo na kũu nja no wĩra nĩ mwega. Ndikuga ũrĩkũ wĩra wake gũkũ kana mĩtugo nĩ ara affect wĩra sana yo hinya cia gwaku gũtirĩ thayũ aragũikia kĩrĩa aragũikia jikoni kũnjogokia kũgokia ũhĩe tũmathagu tũmabuto ũrĩ gũkũmbũka. Karibu. Jomo no ngora githie. Edi. I believe sha. Urenda tigwo gikatia? To akitu kiarangi uguo. Oh, nice. Thank you. Ndathi kuhingia official duties. Ora ko release ule one release yo.
Gikuyu kwaya rũrĩtagwo Ngai nĩ wendo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ twambe tũigue mohoro na njĩra ndaya, thutha ũcio tũitĩke gũcũacũa. Ndũkĩrĩ oho niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Rĩu thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Sam Njũgũna nĩwe gũtũthomera mohoro na njĩra ndaya. Thaa 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracinamo. Inoro hwainĩ. Kũrĩ na wagagu itũra-inĩ rĩa Kĩawanda, Kiambu, na nĩ thutha wa ekinaĩ gũcina mũciĩ ũmwe itũra-inĩ rĩu. Makĩria ma bamĩrĩ 4,000 gũtigwo itarĩ na ũikaro kĩhoto thutha wa iria rĩa Naivasha kuna, nake president wa bũrũri wa Tanzania kũrutĩra mũkana arĩa maratuthũra ngai ya bũrũri-inĩ ũcio. Sina mshahara, ninahitaji ninalipangwa 10,000. Mali penye ninaenda kupata nyumba, ninapata nyumba ya 20,000. Lazima nyumba ya 10,000, nyumba naambia unalipa 10,000, deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Sisi tuko Kenya ama tuyuko Kenya? Are we Kenyans? Civil Kenyans. Mũrimũ wĩtagwo hydrocephalus nĩ mũrimũ wa kũihũra maĩ mũtwe. Na rĩu maĩ maihũra mũtwe ũkaneneha, na maihũra mũtwe maka affect brain. Koguo akoragwo arĩ physical na akoragwo arĩ mental ni ũndũ wa kũgwa. Nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ ũthiĩte na mbere na gũkwagĩrĩra. Na rĩu ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ngũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri wa Kenya maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna, na tũrambĩrĩria kũrĩa magoti-inĩ, na kũrĩa igoti inene rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩhotometie kana nĩ rĩongereire ihinda rĩa kũhotomia thirikari gũthingatithia watho mwerũ wa ũramati wa nenda kana nĩguo ũĩkaine ta Computer and Cyber Misuse Act nginyagia tarĩki 5 mweri ũyũ wa 11 rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo ũgathikĩrĩrio. Igoti rĩu rungu rwa mũcirithania Edward Mũrĩithi ĩrutĩte watho wa kũhotomia thirikari gũthingatithia gĩcunjĩ gĩa 6 mũhari wa mbere na kũrũmĩrĩra cira ũrĩa kana nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Kĩrĩnyaga wakiri Njeri Maina. Ũthingatithia wa watho ũcio ũgũthiĩ na mbere na kũhotomio nginyagia tarĩki 5 mweri ũyũ rĩrĩa mahoya marĩa matemanĩtio mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi wa igoti inene rĩa Milimani gũkũ Nairobi magakorwo magĩthikĩrĩrio. I think the wisdom of this court is to hold the status quo by extending my order only up to the 5th of November. When you appear before the judge, who will then be seized of the matter, and he can give directions at the end of that appearance before him. This file, Mr. Nyamodi, Mr. Mbarak, and Mr. Sakimpa, will be sent by Arana so that it is before Judge Mugambi on Wednesday at 9. And in the meantime, you are at liberty as parties in the matter to intervene. Whatever applications now pending will be before the judge on Wednesday. If there are any other applications that Mr. Nyamodi, Mr. Barak may wish to put in, or you, Mr. Sakimpa, you talked of the application of 165.4, you can do so and let it be before Judge Mugambi on Wednesday the 5th. I think the wisdom Kuma kũrĩa magoti-inĩ rĩu tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa bamĩrĩ itanyihĩire 4,000 itũra-inĩ rĩa Kĩhoto nĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu itigĩtwo itarĩ na ũikaro na nĩ kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha. Bamĩrĩ icio rĩu igĩikaĩra thirikari kana irakaĩra thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ĩyo gũkorwo ikĩmakinyĩria ũteithio matanagũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ acerete nĩ kana nĩ acereire bamĩrĩ icio na gũtũharĩria riboti ĩno.
Makiria ma family Girinya nĩ ithamĩtio nĩ mũihũro wa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha kũrũmĩrĩra mũihũro wa maĩ kũrĩa namba ĩno ĩtanyĩtwo kuongerereka na makiria kuona mbura no ĩrathiĩ na mbere na kũringana. Rĩu atongoria a matũũra mwena ũyũ makĩerekera thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Nakuru. Sina mshahara, ninalipangwa 10,000. Mali penye ninaenda kupata nyumba, ninapata nyumba ya 20,000. Lazima nyumba ya 10,000. Nyumba naambia unalipa 10,000, deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Sisi tuko Kenya ama tuyuko Kenya? Are we Kenyans? If we are Kenyans, we need help. Nĩ munĩko ũrathiĩ na mbere rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthamia family ici kuma kũrĩa kũrĩ na mũihũro rĩu ũgwati wa mũtuthũko wa mĩrimũ ũrĩ igũrũ kuona cioro nĩ njihũru na gĩko kĩu gĩkanjia gũtukana na maĩ. Hapa sewage imemix pamoja na maji imekuja kwa maboma. Ukiangalia hata Hyacinth yenye inakuanga imekuwa huko kwa lake imekuja hadi hapa. Tuko na jambo moja kusema kwa serikali. Serikali ipo kusaidia majanga kama haya. This one is a national disaster na tunasema wakuje watusaidie. Kũringana na Ndagĩtarĩ Peter Mbae mũteti na mũtongoria gũkũ Nakuru thutha wa gũcera itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhoto mũthenya wa ira nĩ akuithĩtie ikĩro cierĩ cia thirikari mũrigo wa gũthĩngĩcĩra family iria hutie kuona aingĩ nĩ aruti wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa na ũguo marĩ na mũrigo mũritũ ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ ciao rĩrĩ amwe yao maraga ona irio cia nda. Kama serikali inanunua mashamba ile maji ile imeenda ikaingia Lake Nakuru, ni kwa nini inakawia kununua hii shamba ya hapa Lake Naivasha ndio watu wahamishwe waende mahali pengine? Wale watu wako hapa wako na title deed na walipatiwa title deed na hii serikali. Ile pesa yote inapatiana kwa economic empowerment. This is unfortunate. This is inhuman. Watu tu wanazunguka huko wakipatiana mapesa instead wakuja wasaidia watu waende wakahame. Joyce Cheche ni afisa wa gũthĩngĩcĩra mogwati thirikari-inĩ ya Governor Susan Kihika. For the last 2 months watu wamehama kama 1,000 wenye walikuwa affected. Sasa tunaongea kama watu ambao 4,000 ambao wako affected. Most of them hawakuweza kuhama kwa sababu walikuwa na watoto wanasomea hapa karibu, walikuwa wanafanya mtihani. Not that mtihani inaisha kesho na wengine wamemaliza. Tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport. We are trying to see this week ni wangapi tutaweza kuhamisha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert na tukiuma kaunti ya Nakuru tuthiĩ nginyagia kana tũhũgũkĩre maũndũ megiĩ gĩthomo na kũrĩa arutwo matanyihĩire 996,78 nĩ mambĩrĩirie kĩgeranio kĩa mũthia wa mathomo ma thekondarĩ nĩkĩo KCSE na kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC ĩtarĩirie nĩ igithĩtie mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩhĩnga ĩgũkorwo ĩkĩgũmĩra igeranio icio. Maya maroka rĩrĩ nake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri Renson Igonga orĩtie rũhonge rwa ũcirithania gũtũngia ihera iritũ arĩa mekũnyitĩkana makĩkuruhania na ciĩko cia ũici wa igeranio. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Arutwo 18 nĩ gatagatĩ ka andũ 22 arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa ituĩka rĩa tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akĩrekereria maratathi ma igeranio cia KCSE mwena wa Westland kaunti-inĩ ya Nairobi. Bitok augĩte atĩ marahũthĩra ndege cia kĩbĩrĩrĩki gũtwara igeranio icio kaunti-inĩ ĩyo hamwe na icigo ingĩ iria ciĩna thĩna wa mĩthiĩre. Oho Bitok augĩte atĩ maumĩrĩra ma KJSEA makarekererio tarĩki 11 Dithemba ya mwaka ũyũ. We have ensured that there is adequate deployment of human resource, terms of teachers and other personnel, to ensure that the exams are credible and we respect the integrity, or rather we ensure that there's integrity in the deployment process. So I want to say that a teacher is a teacher, and teachers who are available are deployed to different areas, to different schools, to different centers. Ihinda-inĩ rĩu nayo kanjũ ya igeranio ya NEC yugĩte atĩ nĩ igĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra igeranio iria cianjĩrĩirie ũmũthĩ cia KCSE citinagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga na kũrĩa yongereire konteina mwena wa Tana River nĩguo gũtigĩrĩra moritũ ma ũkinyanĩria matinahinga mĩhang'o ĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura. Andrew Mutua nĩ mũnini wa county commissioner kaunti-inĩ ĩyo. Na hali ya mvua bado kwa eneo letu haijaweza kufikia mahali ya kututatiza. Hii ni kwa sababu zile sehemu zetu ambazo zimekuwa na shida kama majengo tulipeleka a new exam container pale. Pia tumepeleka exam container Wayu. Tumefanya mapping ya zile areas zilikuwa na shida within the county na tumeweza kupeleka containers because tumekuwa na hiyo tatizo la kusumbuliwa na mvua kwa ile miaka iliyopita.
iliyopita. Kwa wakati huu tumejipanga vyema zaidi. Akiaria ari mwana wathi, afitha murugamiriri munene wa neki Ndagĩtarĩ David Jengere ataririe ati arutani anene mathukuru-ini maracungũrĩrwo nĩ kũgĩra igeranio maita merĩ he mũthenya nĩguo kũgiria citikahingũrwo ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ rĩtanakinya. Akiheana igeranio mwena wa Kakamega, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Lenson Igonga endekithĩtie rũhonge rwa ũcirithania gũtacũkĩria makinya marũrũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa magwĩkuruhania na ciĩko cia ũici wa igeranio. We will not encourage any malpractice. And I will assure you we will prosecute anyone found involved in malpractices, from the lowest to the highest, from the smallest school to the biggest school. We must be vigilant, we must do the right thing, and I'll urge our courts, once we get there, we are going to press for serious bond terms for anyone found in examination irregularities. Mugaru na mwaka ucio ũngĩ, igeranio cia KCSE irathi-inĩ cirarũgamirwo nĩ arutani a thukuru cia mũthingi na arutani a secondary makĩrũgamĩrĩra ceceni cia igeranio. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya igeranio Julius Bitok akiuga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhĩtana na ũici wa igeranio. Arutwo 996 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa kĩanjĩrĩirie na kĩgeranio gĩa gĩthũngũ paper 1 na kũrĩa magũcoka marĩkĩrĩrie mũthenya na kĩgeranio gĩa chemistry paper 1. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nao aciari arĩa makoragwo na ciana irĩ na mũrimũ wa hydrocephalus mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ matarĩirie moritũ marĩa mageragĩra harĩ ũreri wa ciana icio. Mũrimũ ũcio wa hydrocephalus ũcũngagĩrĩria mwana kuonekana arĩ na mũtwe mũnene gũkĩra ũrĩa ũkoragwo, na nĩ kumana na maĩ marĩa makoragwo macokanĩrĩire mũtwe na gũcũngĩrĩria mũrimũ ũcio. Mwandĩki witũ mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ agomanĩte na aciari taya itũũra-inĩ rĩa Ujamaa na agatũharĩria riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Ujamaa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni, kaunti ya Mombatha. Tũratũngana na bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo na mwana wĩna mũrimũ wa hydrocephalus ũrĩa ũhutagia kĩĩga kĩa mũtwe na gũtũma woneke ũrĩ mũnene ta ũrĩa aciari ake maratarĩria. Njĩtagwo Anne Nyokabi, ndĩna ciana 5. Sami akoragwo ena mũrimũ wĩtagwo hydrocephalus, nĩ mũrimũ wa kũihũra maĩ mũtwe. Rĩu maĩ maihũra mũtwe ũkaneneha na maihũra mũtwe maka affect brain, koguo akoragwo arĩ physical na akoragwo arĩ mental nĩ ũndũ wa kũgwa. Hamarĩtwo njĩtagwo Joyfrey Kamanda wa Kariuki, he mwanake witũ wĩtagwo Sami Samuel Ndung'u aciarwo ena wathi. Arĩ mũnini twa realize ena thĩna ũcio rĩ nĩ athire Kĩjabi na agĩthĩnjwo na agĩkĩrwo shunt. Rĩu akorwo akĩsurvive na shunt na no nginya anyue ndawa o mũthenya. Kũrĩ bamĩrĩ ĩno kũrera mwana ũyũ gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ kuma arĩ o mũnini. Rĩngĩ nĩ ngwenda nguthũke nduka-inĩ kana nĩ ngwenda thiĩ handũ kana rĩngĩ tũgĩthiĩ thabarĩ na kona nĩ agwa twĩ ngari-inĩ. Rĩu gatuĩka rĩngĩ agwa akemĩra agethugumĩra. Rĩu gatuĩka thabarĩ rĩngĩ no mũhaka rĩu ũcoke kũrĩ gũthiĩ gũthiĩ ikabidi ũcoke mũciĩ. Ndahota gwĩkĩra maũndũ, ndangĩtwara bata, ndangĩkĩra nguo, no nginya akorwo hena mũndũ mũgima. Marathiĩ na mbere na kuga moritũ nĩ maingĩ marĩa mageragĩra ta kwaga wendo kuma kũrĩ andũ a nyũmba na arata, makiuga ona mwana ũyũ ndatigagwo arĩ wiki, nĩ nginya akorwo na mũmũrori mahinda mothe. Ũguo endaga gũkorwo ena mũndũ hakuhĩ nake hĩndĩ ciothe, nĩgetha ona angĩkorwo ena bata hihi wa kwenda kũrĩa kana kũnyua maĩ kana no ende gũthiĩ bata, akorwo hena mũndũ ũrahota kũmũthikĩrĩria nĩgetha ũmũ-attend. Garama ya mũtũrĩre onayo ĩkoretwo arĩ mũrigo mũnene, kuona bamĩrĩ ĩno wĩra wao nĩ wa kũrogota cuba hũthĩku na gũciendia. Thiaga na njĩra ũguo ngĩrogotaga cuba, ndona cuba ngoka nacio ngacithambia harĩ andũ arĩa mendagia juice nĩo ndwaragĩra nĩo nyendagĩria. Ona arĩa maikaranagia nao manageria kũmateithia, makiuga nĩ meyonagĩra makĩgerera moritũ maya no makaga wĩki. Marĩtwa njĩtagwo John Ndego Mũngai, rĩrĩa maimagara nĩ ngĩthiagwo na Sami na nĩ ũndũ wa kũmũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa mathĩna mahana harĩa. Kwa majina naitwa Scholar Mgoi, so inabidi mama aketi aweze kuwatunza hawa wawili. Thengia wa maya mothe, bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na kiugo kĩa mwĩhoko kũrĩ arĩa mararera ciana irĩ na mawathe. Ndĩmwĩre mwĩyũmĩrĩrie na twĩtĩkĩre nĩ tondũ Ngai ekaga ũrĩa ekuona nĩ kwagĩrĩire. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM.
Tukiuma muciini wa Mombatha tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kiambu na kuria gukirite kana kuria kuri na wagagu itura-ini ria Kiawanda kaunti-ini ya Kiambu na ni thutha wa ekinae gwikwirwo gukorwo macinite mucii umwe kaunti-ini iyo na ni gukorwo mageretie hau kabere indi igeria riao rigithatio thiini wa ikereka riu ria mbere ria gucina kana ria gucinwo kwa mucii ucio ngari iria ikorirwo ikihuthirwo ni ekinae ni ikorirwo igitharikirwo na ciacinwo ni aikari gicagi-ini kiu kuria nario igeria ria keri ria aikari acio rikorirwo kana igeria ria keri ria aikari acio rikorirwo rigithatio indi makorwo magitigwo na nguraro. Maabitha a borithi ni makorirwo magikiambiriria uthuthuria kuria ekinae eri mathiete na mbere na kuhingirwo ni kana kuhingirwo ceceni-ini ya borithi magiteithiriria uthuthuria. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tugitigana na icio kuma kaunti-ini ya Kiambu tuhugukire ingi cia kieha kuria kaunti-ini ya Naikuru na gukirite kieha itura-ini ria Muthiga mwena wa Salga gicigo-ini bunge kia Rongai na ni thutha wa mutumia umwe na muthuriwe gukorwo moragitwo kiroko kia umuthi mucii-ini kwao. Mwandiki witu Robert wa Maina ni egwikinyitie mucii-ini ucio na atuhariria riboti ino. Itu ria kieha nirio riatinda itura-ini ria Muthiga mwena wa Salga gicigo-ini bunge kia Rongai guku Naikuru kurumirira kuragwo kwa Joseph Kihiti wa Ndegwa na mutumia wake Beth Rose Wanjiku. Uyu ari cifu wa itura riri undu umwe na abitha murugamiriri wa ruhonge rwa DCI gicigo-ini bunge kia Rongai niwe Donata Ochieng. Njitagwo Stephen Nderitwa wa Irago na ni cifu wa area ino na muthenya wa ira ta thaa 10:30 uguo ni ndirahurirwo thimu njuke ni tondu hari muthuri utaronekana thi wa area ira ni angiragirwo ni guthie kanitha tondu ni muhunjia na ndanonekana. Tuoka tuli na athuri acio ni turakorire murango uyu muhingure na hau nja murango-ini wake kurari na thakame nyingi muno. Twaingira uguo ni ndirakorire mutumia wake akometio muku no muhuyu rauma kanua. If was not known, but I suspect maybe it is a land law issue, but I'm yet to establish. Ni ndeto itigite andu a family na kieha kinene magicakaya gikuo gia ithe wa miaka 90 na mami wao wa miaka 63. Njitagwo John Njogu wa muthuri wetagwo Kihiti ni twina kieha muno ta family wa gukorwo ati insecurity no ikorwo kuri athuri ta acio baba we na miaka 90 maratukorire hinahi baba ndari murwaru andu othe aria marutaga wira gwa thirikari matuteithiririe niguo tuhote kuona kihoto kia baba thutha wa kuragwo. Undu fani bwana Robert gutiri kindu na kimwe kirairwo nyumba kindu kiria tu ndiragire no thimu. Ni ndiratuitwo Joseph Kihiti Ndegwa cio ni guka ni makire muno riria hurirwo thimu kiroko ni angwiciragia ni undu wikikire umuthi twirigite kwaria nake tariki 27 kwari on Monday. Riu ndaigwa ndate mundu wa bata muno na nona ti kurwara ararwarire. Aikari mwena uyu magithingata thirikari kuheka uthuthuria wigie njuragano eno kuona gutire kindu ona kimwe atabania ngero eno maretharire na kio kuma kuri mbeca mahiu nginyagia indo cia nyumba. Aliwa kwa nini mali yake haikuchukuliwa? Ningeuliza serikali isaidie kutuonyesha ile njia mtu kama huyu atapata haki yake, because this is very painful to an old man of 90s. Mundu lete ciana ciake nawe matuko mali ahetwo ni Ngai ndanakuwa ni kurwara ndikura yetu nguku. Muthuri wena miaka iyo yothe 90 mundu tocio wathie akarutwo muo ni mundu kana andu ni uru muno ti mundu e maundu maingi ndari haro na mundu handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Muthiga mwena wa Salga gicigo-ini bunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Kuma itura ria Muthiga ku ni kaunti ya Naikuru turinge nginyagia bururi-ini turigaine wa Tanzania na kuria mutongoria wa bururi ucio Mama Samia Suluhu Hassan ni ehitithirio na niguo gutungata itena ria keri. Samia ehitithirio igongona-ini ria rihanikiire kiharo-ini kimwe gia kibiraro mucii wa Dodoma na Samia ni atugiritie mutaratara wa ithurano bururi-ini ucio akiuga urari wa uma na waragania. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uturuzuku uhai na kutuwezesha kushiriki sherehe hizi za kihistoria kwa taifa letu. Pili, ni washukuru wa Tanzania wote kwa imani yao kwa Chama cha Mapinduzi na kwa mapenzi makubwa na kutupa mimi na makamu wa rais fursa hii adhimu ya kuwatumikia. Shukrani za kipekee kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa namna walivyoendesha kampeni kwa mafanikio makubwa sana. Nishukuru tena Tume ya Uchaguzi kwa kuratibu na kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi kwa ufanisi usiotiliwa shaka.
Ihinda-inĩ o rĩu president ũcio nĩ athingatĩte mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ, kũrĩa augĩte amwe a arĩa marathoga na gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ ũcio maumĩte nja wa bũrũri ũcio, akiuga nĩ megũkorwo makĩhĩtanwo nao na gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Machafuko ndani ya nchi si mema, hayana bei, hayana thamani na si faida kwa yoyote yule. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tuzingatie umoja, amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani. Na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na gharama zozote. Na riboti yo kuma mũciĩ-inĩ wa Dodoma bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũratũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa